Omothe yo hala tuthiite ando aitu nyumba ri. Murori andu the marathi makivangaga. Na ithu tuharaganite ta maimatheru. Hede ri andu aria angi marathi kuhurira ngiri ciao indo ciao itigathii ri. Citu no kuharagania no kuirigura turairigura thingo. Ati omothe andu aria Laikipia ri tuhana mai mari rutuini. Andu a Mount Kenya region tuhana ta andu mari mai rutuini. Ati ithue ogeda kumenya goiria nene muno makiria cithini wa Mount Kenya region tukigucaneria na no ndiramurire ringi jogo igire cia gucaneria munyongoro uriago ni mwera hau niyo tukinyete riu dekeno adora gine mevaga cia maini ciao ukaiwa wetangura ukaiwa Kalonzo Musyoka ukaiwa mundu wetago Mutua adugo the cia maciao maraka wega tondu ikurora inuka mutara ndungi haicha ngari cia guthiru muruti ona ngari ya rumuruti ikoro ni bathi yetago manyaka na yora inokaru muruti kongo maito na hunyo wake ukuingira ngari cia kwanyu probox icio ici na rukungu na no chikogo kinya kwanyu mucie na kahinda gaka ni gakinya kahinda ka wihuge twaje kuyuria atiriri ithuwe nyumba ri no wito kauma na njira mundu wothe arugama ndirenda gutuika president wa Kenya na nginya mundu wenda gutuika president wa Kenya ri ni mundu ri aha mutara arauga ni aguthie Nairobi na ndirenda nginya rabaithikiri ati aguthie maguru na ndakuwete nginya rigu tukeyuria atiriri ona korwo ni tugukita wathani muingire tutiambe tucukaniririe nyumba yitu na tumoni hara tukugerera